Muno wa Geci wa Kariuki na ndai kwamukira na njira njega muthenya wa umuthi twi guku kaunti-ini ya Kirinyaga ni mwena wa Kiruguya na umuthi wa Geci tugikoretwo kana kiumia giki tugikoretwo gwikirora ng'ano cigitiganite na ukirora maundu maria andu mareka na magakorwo ni maundu ma mwanya muno ungiririkana muthenya wa iyo ni twakiri na athuri mariho magithondekaga thabuni ona thengia wa gugikorwo ati mena wathe wa kuona no muthenya wa umuthi twikwa muthuri murimi muno ona thengia wake gukorwo ati ena wathe wa kuona etagwo Ndiga wa Karari nikuo turi gwake uyu ari mwarimu na kuma riria athire retire kana gugikihuruka mwaka-ini wa 2001 niguo okire na akiambiriria urimi ona akiri mwarimu ni agithiaga na mbere na urimi na wangicwa kiriko ni urona bica iria iroka imwe kwa imwe kuma mugunda-ini uyu ni ati hena indo nyingi akoretwo agikirima mugunda-ini uyu ena matharu akihandite ena mikorofia ena nyeni cia terere na indo ingĩ nyingĩ ena marigo wa Geci na nĩ marigo maria marakĩrĩkana atĩ matigĩkũraga gũkũ bũrũri-inĩ mũno nĩ marigo makuma na nja wa bũrũri hamwe na mababaĩ nĩ ũndũ atĩ ndakinya haha ona niĩ ngaigua nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka ngoro mũno kuona atĩ Karari ona ahana ũrĩa ahana arokaga mũgũnda-inĩ ũyũ wake agakorwo akĩrutĩra wĩra wake we mwene na ona tũgĩũka gũkũ tũmũkoretio mũgũnda-inĩ ũyũ akĩrĩ na indo nyingĩ aragĩgĩkorwo agĩkĩrĩma na tondũ wa Geci tukwenda tuigue kuma kuri kanua ka mwene ta tondu Karari akiri haha ni akirokire mugunda-ini uyu tene ngore tukorwo tukiraniria nake hihi akorwo agitutariria maundu maiganona na no gukinjirite ati mwaka-ini wa 2018 ni akorirwo agikiheo ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta mutongoria wa bururi gugigikorwo ati murimi uria mwega muno murimi namba ĩmwe uri na wathe na agigikorwo agigitambũrĩkana bũrũri-inĩ wa Kenya ndenda tukorwo tukĩaraniria nake o hau akĩrĩ hihi agikorwo agigĩtũtarĩria hihi maũndũ makoretwo maikarĩte atĩa na akoragwo agĩũka atĩa gũgĩkorwo agĩkĩrĩma thengio mũno awa na thengio mũno gũgĩkorwo gĩkĩaranĩria na ceceni ya Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukwenda kũigua kuma kũrĩ we hihi ũkoragwo ũgĩtabania ũrĩmi ũyũ waku atĩa njukaga na kamũtĩ gaka bana o ritho ngathii ngibura goguo ngakinya baria ndirenda ngaruta wira uria ndirenda bandu bau ngacoka ngouma bau ngathii bandu bangi akorwo ni ndirona to ni ndiragikiona ngoria condition ya kindu kiria ndirarutira wira ibana atia niketha ngona action iria ngutake niketha kindu kiu either kibubiro kana gikiro fertilizer kana gigo kaundu karia kangi kagikorwo ke necessary na kunjirite ati nginya makorofia we mwenyewe niwe wituagira ndwendaga ati matuo ni mundu ngindo ihokagira mundu ungi wira ucio we niwe wituagira kupuruni ni ndi purunagira ngaruta turia twitikaga ati no tondu makondobia matuagwo na color matuika dark green na riu ndigikiona koguo ndingibota gutua no ni menyaga riu ndirikinyite bingo yayo ya gutuo na ndona kwina indo nyingi ukihandite mugunda-ini uyu ona imwe itaramenya maritwo kwina marigo wakinjira ni mithemba ya kuma na nja na wanjira imwe ni ndawa na kuona ati nginya we thina uyu waku wa maitho wagiukania na murimu wa cukari hihi ndeto ino ngoritwo ukimikua atia riria ndagire na murimu wa cukari ndaremirwo ni ku for the rules koguo ngithie na mbere na gwika maundu aria mekaga ta kunywa njovi na maundu acio na kuria irio iria itari appropriate kinya maitho makwa makithuka biu na to maitho mathukire ona mbigo ciathukire ngikirwo mbigo cingi hihi wakoretwo wi mwarimu gwa kahinda kaigana atia ringi wagithomithagia ku na hihi urimi uyu waku ukoragwo ukiwoera na njira riko na thengia waku gukorwo ati wina wathe wa kwaga kuona ndambiririe guthomithia 1974 nduma college itagwo Kenya Science Teachers College ngithomithia for a short time gicoka ngithie university etagwo University of Exeter in the United Kingdom no ndathomaga mathabu na physics tikwate ndathomaga ngirigaca urimi ndawitikire seriously tondu ni ndonaga ni very beneficial na nindakoragwo ndi ahead yari mwaria twakoragwo ndi mbere yao na mbeca tondu nini ndarimaga nindendagia iria ringi muno ona ng'ombe ira ndari nacio ndarutite kundu gwetagwo Sasini bingo ndaguraga ng'ombe imwe ciringi 70,000 na ndekarire kinya ngendagia ng'ombe imwe
ngiri 120 kuthii uguo no rĩrĩa ndakĩagire kuona dispose ng'ombe ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ wa mũgũnda seriously. Thengi muno no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe watukire mũgũnda-inĩ ũyũ waku na tũgũthiĩ na mbere na gũkĩranĩria nawe. Hihi Wangeci rĩu nĩruo rũgano rwa Kararĩ, nĩ mũrĩmi woma mwena ũyũ wa Kĩrũgũya na nĩ mũrĩmi ũgĩtambũrĩkanĩte bũrũri-inĩ wa Kenya gũkorwo arĩ mũrĩmi ũrĩa mwega makĩria ona thengia wake gũkorwo ena watha wa kuona arokaga mũgũnda-inĩ ũyũ wake, na haha nĩho oĩ atĩ nĩyo wabici yake. Na rĩngĩ no tũgũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nake mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nake hihi agĩtũhe rũgano rwake makĩria icio ciuma o cia gũcamithia ndeto makĩria nĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengio mũno mwena waku Wangeci kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na Wainaina wa Kĩarie, Ngai arathime mũthuri ũcio ona nĩ ũndũ wa kwaria ma na nĩ akorwo agĩthomithania gĩthomo kĩnene atĩ no nginya ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ marĩa ndagĩtarĩ akwĩrĩte ũrũmĩrĩre, no ũngĩũra maitho ti kuga nĩ mũtũrĩre waku wathira, to nginya woe mbakũri ũkahoe, no ũthiĩ ũkarĩme na ũkorwo wĩ mũndũ wa bata. Top Care Investment Limited nĩ ũndũ wa Juja Phase 4 gũkorwo kĩgwatĩra mũgũnda waku 50 by 100 brought in 795,000 ũkarĩha mbeca ciringi 50,000 cia deposit icio ingĩ kahora kahora. Nĩ marakumagaria na lori ya mahiga hatarĩ marĩhi na nĩgetha wambĩrĩrie mwako waku. Nĩ kũndũ kwega, kwĩna thitima, kwĩna barabara cia thĩinĩ, kwĩna mahũa, kwĩna mĩtĩ. Mahũrĩre thimũ namba 0748 103009 0748 103009. Makoragwo kũrĩa Ruiru tauni Greek Towers kana ũhũre thimũ ĩyo ndakũhe. Tũthi kũrĩa kwĩ Duncan Wanga kũrĩa megũkorwo makĩarĩrĩria ũro wa mahenya marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere, na nĩ ũndũ wa nao andũ arĩa marũagĩrĩra kana mateng'eraga nĩ ũndũ wa kũhotana ngoga ngũrani megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Duncan, kũhana atĩa Uasin Gishu? Gũtirĩ na ũru gũkũ Uasin Gishu Wangeci ndĩ haha ndũgamĩte hatigakorwo akĩgereka mũthenya wa Kiumia, tondũ ĩno nĩ njĩra nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Uganda, na haha nĩho tũgakorwo tũkĩrora andũ aya marateng'era kuma London. Ũguo tũtigakorwo twĩ London, no tũgakorwo twĩ London, tondũ haha TV-inĩ ya Jackson Mandago nĩ aigĩte TV nene mũno haha ĩrĩa tũkoragwo haha tũkĩrorera ateng'eri magĩthiĩ mĩena ya nanja gũtũrehera ngumo nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa maragĩteng'era na kũrĩa kũngĩ kũu London. Na kaunti ĩno ndũngĩaria ũhoro wa kaunti ĩno ũtarĩtie ũhoro wa ateng'eri, tondũ kumania na gũkorwo nĩ makĩhandaga mbembe mũno, no ũhoro wa ũteng'eri nĩ woyagwo na njĩra nene mũno, na tũtingĩriganĩrwo Eliud Kipchoge ũrĩa ugaga no human is limited, kuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka thĩinĩ wa thĩ na mũndũ, na agakorwo agĩteng'era kũrĩa London mũthenya wa Kiumia kana mũthenya wa Sunday, na agakorwo agĩcindana na mũndũ wĩ ihenya mũno mũno nake thĩ ng'ima nĩwe Kenenisa Bekele wa kuma kũrĩa Ethiopia. Ũguo nĩ ihenya rĩrĩa Kenya ĩkoretwo ĩgĩcinda hakuhĩ maita ta kenda, ũguo Kipchoge agĩcinda rĩrĩ gĩkorwo rĩake rĩa gatano, tondũ agĩcindĩte maita mana. Na mwena-inĩ wa atumia twĩna Bridget Kosgei ũrĩa nĩ onyitĩte rekondi ĩyo ya marathon kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Ũguo nĩ kaũndũ kanene mũno thĩinĩ aikaria gũkũ Uasin Gishu kuona atĩ andũ ao magĩthiĩ gũcindana na kũrĩa London Marathon. Na ngĩkwĩra hanini wone gũkũ arĩa makoretwo me gũkũ nĩ andũ makoretwo magĩtwaria mahenya-inĩ macio ma marathon kuma Kenya na makamenyekana mũno thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Kuma 2011 twĩna Emmanuel Kipchirchir, 2012 twĩna Wilson Kipsang, na 2013 twĩna Tsengege Kedebe, 2014 Wilson Kipsang, Eliud Kipchoge 2015, Eliud Kipchoge rĩngĩ 2015, na Daniel Wanjiru ũrĩa wacindire 2017, 2018 na 2019. Kipchoge nĩ ũkoretwo agĩtoria mahenya macio. Na mwena-inĩ wa atumia twĩna Mary Keitany ũrĩa wacindire 2011, Mary Keitany agĩcinda 2012, Priscilla Jepto agĩcinda 2013, na Edna Kiplagat 2013, Tigas Tufa agĩcinda 2015, Jamima Simgong na Mary Keitany magĩcinda na Vivian Cheruiyot, Bridget Kosgei agĩcinda mwaka ũrathirire. Na ũndũ wa mwanya mũno na mahenya maya nĩ atĩ magĩcindana matigagĩcindana ũrĩa makoretwo makĩmenyera, tondũ kũrĩa London magũkorwo marigicĩirie kothi ĩrĩa magũkorwo magĩteng'era na balloon, na nĩ kuonania atĩ rĩera kana rũhuho rũtigũkorwo rwĩ rũingĩ mũno ũrĩa makoretwo magĩteng'era. Ũguo nĩ kuonania
mahota gũbunja record kana matengere na ihenya nini tondu twamenya Eliud Kipchoge atengerete niwe uigite record iyo na mathaa merĩ na ndagĩka ĩmwe atigitie o ndagĩka ĩmwe na sekondi ĩmwe atengere thi wa mathaa merĩ tondu kuria Ineos ni atengerire thi wa mathaa merĩ no ti official record no agitengera wega no ige official record ya marathu guti mundu uri watengera uguo na hakuhi bunjo ni Kenenisa Bekele mwaka urathirire thutha wa kwaga gukulikia mahenya macio sekondi igiri iguru rwa Eliud Kipchoge uguo ni undu tugukorwo tukirora thiini wa county ni wa Sinigishu muthenya wa kiumia na tukiroka muthenya wa Monday tukwihoka ati andu aya akuma Kenya ni magukorwo makioya ihenya riu ria London Marathon na gerekereria ni ati mbeca iria cikoretwo cikiheana kuria London ni cianyia hanini mwaka uyu tondu marauga ni undu wa COVID-19 marauga ati kwari na $300,000 iria ciaheanagwo mwaka urathire no rita riri $300,000 no thaici makuheo $200,000 ti mbeca nini no na gutwika ni undu wa COVID ni ithiete thi hanini na undu ungi ni ati makuiga social distance kwenani ati kwikanya magwikirwo ngingo ati wakuhaniriria na mundu gakorwo gakiruta thauti uguo matigukorwo magikuhaniriria muno na muthenya wa Sunday tukorwo tukiona no ugukorwo akioya ihenya riu ria London Marathon no tukwihoka Eliud Kipchoge ni ugukorwo agicinda mahenya macio na Bridget Kosgei aria manyitire record thiini wa mahenya macio ma London Marathon ndienda maige kuma county ino ya Uasin Gishu wa Geci gugucokia studio. Thank you muno Duncan Wanga ni undu wa maundu macio ma marathon ya kiumia giukite tugithie na mbere na ni tugukorwo tugieterera na nigetha tuthie na mbere na gukorwo tugicambikira kana tukiugiriria aria matoranagia mahenya kuma guku bururi-ini ngoro gikuririkania uhoro wa ngothi yaku wina mathina ma ngothi uturaga uragio gwikati ugatura wikite foundation ugakorwo wina maundu maingi muno ngothi-ini yaku either ni ya mwiri kana ni uthio muno atumia mathumbũragwo ni uthio thundo kwihaka maguta mangi moru mena chemicals ingi ni itigerekaria guthi kuria gwa kambuni ya Fetch Organics aria mahitukitio na marendia maguta makimerera 100% ni undu wa mundu we ukoragwo na thundo uthio wina sunburns wina dark eyes ona ndungiumira handu ngwiraga mundu utamugeithĩtie ambaga kũgũra ngothi yaku ni gura kana nginya witigagira kwaria wiciragia mundu ararora ngothi yaku kana njuiri yaku mwanake nawe ugagikorwo wina njuiri ina kihara ni undu wa dandruff gukorwo iriete njuiri yaku ndukamake kwina maguta makimerera kuma gwa Fetch Organics thiri ikaubuka ndenda ukorwo ukimahurira makuhe maguta ma face cream mena thabuni mena body butter ma mwiri mena hair butter ma njuiri mena mathuri mena vitamin E skin tags na stretch marks umahurire ni makukurehera kuri uri jana thini wa itoka cia Kenya mahurire thimuna no macerere haria Kibo opposite Nibs Technical mwekiro uri ungi wa bara haria hakoragwo na bus station ya Lofa mahurire thimu namba oya na beno na nigetha uteithiririe mundu ucio ungi 0769 507 696 kana 0111 382 118 118 turuge nginya kuria kwi ndegwa wa gathungu kuria mwenda wa Mumbatha kuria arathie na mbere na kwaraniria na murugamiriri munene wa kambuni ya Chai Trading Company Limited Dagitari Charles Boy kuria araririria thoko ya macani kuri we ndegwa kuhana atia kuu Mumbatha thank you muno gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa county ya Mumbatha na kahinda-ini gaka ndi store-ini nene kana warehouse nene cia kambuni ya Chai Trading Company na ni kuria cai kana macani makoragwo makiigwo hihi metereire guthugurwo na kwendio thiini wa mabururi ma nanja na ta uguo muhuri wa mbica hihi angekuonia gicicio-ini giaku ati ni mehaririria kana ni hingo cai kuma factory itiganite guku bururi-ini uthiete na mbere na kubangwo na njira njega muno makiria ni ukuona ni cai kuma ituri-ini ciothe kana thiini kuma icagi-ini kana ithii-ini itiganite guku bururi-ini kuria urehagwo na hihi ugakorwo ukiendio kana ugakorwo ukihurwo thuguri kuri mabururi matiganite thiini wa thi na niguo tutaukwo hihi kambuni ino niki koragwo igikinyiriria muno makiria hihi murimi ateithikaga atia ningwenda tunyitanire na murugamiriri munene wa kambuni ino niwe Dagitari Charles Mbui akorwo agituthathaurira
Naam, asante sana kwa kuungana nasi hapa Kameme TV. Ningeomba utuambie kazi kubwa ama shughuli kubwa za kampuni hii ya chai ni nini hapa? Asante sana. Mekaribishwa Chai Trading. Hii ni kampuni ya mkulima, ni kampuni ya KTDA na ni kampuni iliundwa kama miaka 20 iliyopita. Na ni kampuni tunashughulikia mambo ya warehouse, majani yote ya mkulima wa chai kutoka KTDA yote inaletwa hapa. Tunaiando hapa, tunafanya hata logistics, mambo ya imports yote ya machinery ya factories za KTDA sote tunahandle hapa. Tena tuko na trading arm ile inanunua chai na inauza, inatafuta soko kwa on behalf of the farmer, na hiyo naye ni muhimu sana kwa sababu inasaidia kufungua masoko ya ng'ambo. Na tangu tuanze hii kampuni tumeona soko ya majani ya KTDA ikiwa kubwa mno sana kwa injisiri ya tuku hapa bereni. Tumefungua soko nyingi na tutaendelea kufanya hivyo, na tukisaidia mkulima na kufungua soko kwa nchi zingine, ili hii majani yote wakulima wanaleta hapa tuweze kuiuza na province irudi kwa mkulima. Na pengine soko la majani chai katika dunia saa hii iko vipi? Unajua wakati wa COVID-19 nchi nyingi pata shida mingi sana, kama India wali stop kupractice yao. Sri Lanka ni hivyo, China ni hivyo. Kama unavyojua China ndio nchi ya juu sana kwa majani, iko na 2.8 billion kilograms of tea, followed by India nayo iko na 1.4. Kenya iko number 3 with about 460 million kilos. Lakini vile Kenya ndio number 1 kwa kuexport hiyo chai kwa dunia zingine, kwa sababu nchi ya India na China wanakunywa majani karibu yote ile wanaproduce. Kwa hivyo sasa soko ya nje ikiwa na shinda, kama Kenya ni sisi tunaumia zaidi, kwa sababu watu wetu wakunywa chai sana, karibu yote tuna export. Lakini kwa sasa kwa sababu nchi zimeanza kufungua kidogo, tunaona soko nyingi zikirudi, na tunaomba Mungu atuendelee kusaidia ili majani yote ya mkulima tuweze kuuza na bei nzuri. Naam, tumeona serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeleta new regulations ambazo zinatarajiwa pengine kugovern industry ya majani chai. Pengine usemi wako ni upi kufuatia hizi regulations? Sisi kabisa hatuna shida na regulations. Regulation ni nzuri kwa sababu zina govern vile industry inaendelea. Lakini vile tungeuliza ni kwamba stakeholders waulizwa vile wanaona hiyo regulations ili watoe maoni yao. Lakini kupitisha regulations vile kupitia kwa stakeholders, wakulima na wale wote kwa hiyo value chain si vizuri, kwa sababu hiyo regulation inaweza pitishwa na ihue industry tukua tunafikiri tunaiuda. Kwa hivyo kitu muhimu kwanza ni tuungane sisi pamoja, stakeholders wote, wakulima sisi wote, tupeane maoni yetu ili hiyo regulations sote vile zilivyo tuikague kwanza kabla ya kupelekwa mbele, kwa sababu tunaweza huwa industry tukifikiri tunaiunda. Naam, tumeona wakulima katika Central katika kutoka factory tofauti wakisema wataandamana, watasusia kuchuna majani chai na kupeleka kwa KTDA factories. Pengine mkulima akimaliza KTDA, pengine maisha yake katika majani chai itakuwa vipi? Unajua ni vizuri kukumbusha historia kidogo ya nchi yetu. Kuna wakati coffee ilikuwa mbele ya majani, sio kama unajua hivyo. Kulikuwa na coffee, pyrethrum, saiso nyingi, lakini zote zilikufa. KTDA na majani chai imeendelea for the last 50 years kwa sababu ya structures zile siko kutoka IATA, kutoka KTDA, kuna structures mzuri. Sasa ni vizuri tuangalie sana hiyo regulations, kwa sababu zinaweza huwa hizo structures siko zile tuwezesha industry yetu kuwa kubwa vile ilivyo. For the last 50 years mkulima wa chai wa KTDA hajawahi kosa pesa yake. For the last 50 years bonus ndio hiyo tunapeana. Hizi zingine sote coffee, pyrethrum, saiso, cotton, milk sote zilikufa. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie ni sheria gani tunaweza weka tuinue sisi wote bandara ya kuua. Kwa sababu tukileta zingine bila kuhusisha wakulima na stakeholders wote, tunaweza peleka chai mali coffee iko na coffee.
Nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thaa mũgwanja na thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nĩ mamwe ma marĩa tũrakũhutĩrĩria marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Wang'ombe kaunti-inĩ ya Naikuru, Deputy President nĩ arĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩcera mwena ũcio, na mamwe ma marĩa megũkorwo kana megũtinda makĩhanĩka kaunti-inĩ ya Naikuru. Ndiũĩ kana Wang'ombe nĩ aranjigua kana nĩ egũkorwo akĩambĩrĩria. Wang'ombe rũcinĩ kũhana atĩa? Wagaciwa Kariuki nĩ ndakuigua na rũcinĩ nĩ rwega no kariũa kakĩrĩ okuo nĩ tũragĩthio na mbere na gũkĩũruta mwena wangĩ wa county 032 ũkĩmenyithia mũingĩ ũrĩa maũndũ magakĩhana, na ũmũthĩ kũrĩ na maũndũ kĩhĩri marathiĩ na mbere kana megũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. Wa mbere mũnene nĩ ũcio wakorwo ũgĩtemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩgenera kana agĩcera mũno wa kaunti ĩno ya Naikuru. Makĩria mũno atanyĩtwo gũkorwo agĩũka igongona-inĩ rĩa mathiko ma nyina wa mũndũ ũgwĩtwo Paul Teregat na mũteng'eri wa hau gabere mũndũ ũkĩũĩkaine ta Paul Teregat. Nyina nĩ agakorwo agĩthikwo mwena ũrĩa kana akĩhurũkio mwena ũrĩa wa Kabarak no hakuhĩ na harĩa mwena ũrĩa hakuhĩ na mũciĩ wa the retired president the late Daniel Moi. Nĩho gũkorwo akĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ mũtumia ũgwĩtwo Esther Kogo Kipkuna na ũrĩa akĩhurũkĩra arĩ na mĩaka ya hingo mĩaka 95. Ũmũthĩ mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩgenera igongona-inĩ rĩu rĩa mathiko rĩa mwena ũcio wa Kabarak. Nĩ mwa riboti ya tũkorwo tũkĩrũmania nao mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩmenya hihi kĩrĩa gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyekana atĩ ona atorwo hihi mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agũkorwo arĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ gĩothe kana wikendi-inĩ ĩno yothe nĩ atanyĩtwo hihi agĩkorwo agĩcera nginyagia matũũra marĩa wa Bahati mũthenya wa rũciũ. Nĩ riboti ya tũkorwo tũkĩrũmania nacio mũthenya wa ũmũthĩ ona nginyagia mũthenya wa rũciũ. Mangĩ marathiĩ na mbere kana matũtanyĩte gũkorwo tũkĩrũmania namo mũthenya wa ũmũthĩ kuma kaunti ya Naikuru nĩ atĩ kamĩtĩ ya kĩndũ gĩgũtwo marĩa matũrigicĩirie, kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie ya bunge kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie ya bunge nĩ ĩtanyĩtwo ũmũthĩ kũgenera taũni kũgenera matũũra ma Sururu ũndũ ũmwe na Njoro ũrĩa makorwo magĩthũrima maũndũ megemaine na maũndũ ma mũtitũ wa Mau kana mwena wa mũtitũ wa Eastern Mau na Mau ya irathĩro kũrĩa megũkorwo mĩhang'o-inĩ mĩgima ya gũthiĩ na mbere na gũgĩtabarĩra kana gũkĩrora ũrĩa ndũrĩrĩ cia matũũra marĩa ikoretwo igĩũkanĩrĩra kwa ihinda igũkorwo hihi ngahĩha ici igũkorwo ikĩrongorerio ndagĩka ya mũico hihi ikorwo igĩtirihwo. Nĩ kũrikana mĩhang'o nĩ ĩkoretwo yambĩkĩtwo kuma mũthenya mwambĩrĩrio-inĩ wa mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku kũrĩa mĩnĩsta wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akorirwo agĩthugunda kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtabarĩra maũndũ megemaine na ũheani wa ũgathĩki wa mĩhaka o ũndũ ũmwe na ũheani wa title deeds, na kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrugũrio mũthĩ wa iyo mwena ũrĩa wa Nice kũrĩa nĩ gĩcigo mbunge kĩa Njoro nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari na gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrongoreria kana ĩgĩthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ wa mwena ũcio na gũtigĩrĩra atĩ ngahĩha iria ikoretwo ikĩumĩrĩa mwena ũrĩa makĩria mũno nĩ ũndũ wa mĩgũnda na kũingĩra mĩtitũ-inĩ ya thirikari nĩ ciakorwo ikĩrongorerio na kũrĩa gũgĩtangathirwo atĩ o mũndũ nĩ egũkorwo akĩamũkĩra ĩka itakĩrĩte ithano na ĩka itakĩrĩte ithano oro mũndũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe makorwo magĩikara matũũra macio nĩ makorwo makĩamũkĩra mĩgũnda na ngahĩha iria ikorwo ikiumĩria mwena ũcio ikorwo cigĩthira. Kamĩtĩ ĩno ya environment kana ya marĩa matũrigicĩirie nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩcera mũthenya wa ũmũthĩ na ĩkorwo ĩtongorio mũmbunge ũyũ Kareke Biuki na matanyĩtwo kwanjĩrĩria icera rĩao thĩinĩ wa wabici ĩno ya regional commissioner nĩgetha macoke mathiĩ matũũra marĩa ma Sururu kũrĩa megũcoka magakorwo na gĩikaro harĩa wabici-inĩ ya cibũ ya Nice kũrĩa makorwo hihi makeranĩria na mũingĩ ũndũ ũmwe na ũtongoria mwena ũcio. Ĩyo nĩ riboti ĩngĩ tũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo, na kaunti ya Naikuru mũthĩ ĩronekana nĩ kaunti ĩrĩ na kamĩtĩ nyingĩ amu na kamĩtĩ ya bunge ya Senate kamĩtĩ ya bunge-inĩ ya Senate ya gĩbũrũri nĩ ĩtongoragio nĩ senator wa Nairobi mũndũ ũgwĩtwo Johnson Sakaja. Ĩno nĩ kamĩtĩ ya Labour onayo ũmũthĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩcera thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru na kĩrĩa marakorwo magĩcera makĩria mũno kĩrĩa marakorwo makĩrongoreria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ riboti kana nĩ gũthũrima na nĩ gũthuthuria riboti ĩrĩa gũkorwo kana mateta merĩga gũkorwo kwa ihinda rĩkĩrĩte mwaka ũmwe thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kũrĩa kwĩrĩkanaga ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ thĩinĩ wa taũni ĩno ya Naikuru nĩ ciarĩkĩtie kũnganio nĩ maabitha a kanjũ na mũthia magĩcoka gũte ciana icio mwena ũrĩa wa nakũrĩa Chemusus nĩ kaunti ya Baringo, na kamĩtĩ ĩno nĩ yoka gũthuthuria ndeto ĩno. Nĩ riboti ĩkoretwo ĩkĩrũmanĩrwo nayo mũno nĩ mbunge ya kaunti ya Naikuru na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgĩa na gĩikaro na atongoria matiganĩte ũndũ ũmwe na nyitĩrĩri matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru gũthũrima ndeto ĩno kana nĩguo nĩ makorirwo makĩũngania ciana ici na handũ ha gũcitwara handũ hega ha gũthiĩ gũikara magĩtuĩka gũthiĩ gũcite mwena ũrĩa wa Chemusus kaunti-inĩ ya Baringo. Riboti ĩno yothe no ĩrarũmanĩrwo nayo
muthenya wa muthi ni kamiti ino ya senate ile tongoragio ni senator wa Nairobi mundu gwitwo Johnson Sakaja na ni meko magikinya huko mathaini matha ithano na nuthu wala mekwanjiria kuma kuri ciana cia koretwo igitoro mucini wa gucenjia mitugo wa Jomek mwena wa pipeline orodo mwena gukona giikaro na senate kana na governor wa Naikuru orodo mwena kamiti ya mwanya ya bunge ya Naikuru ni mamwe wa riboti icio ko tukirumana nacio thiini wa county ya Naikuru orodo mwena kurongoria riboti igimainie na kurehe kihonia kia ngaheha cia maundu megimainie ngaheha cia ukui iria ikoretwo ikiyumiria thiini wa kiumia giki county ya Naikuru mihango ya ukui ni ikoretwo icokereiria kwa ihinda na kana kuma muthenya ina ni akoretwo igicokereria na ni thutha wa mutabariri kana ni thutha wa ofisi ya regional commissioner gukorwo ikiingirira na kuria ene matatu makoma makirugamia mugomo nigetha makoma makigia na giikaro muthenya wa umuthi tani tukona guko na giikaro kiu kia ene matatu rodomo na ofisi ya governor rodomo na ofisi ya regional commissioner na muthia makoma makihena kihonia kia ndeto eno na kana ndeto eno othe makoma makimirwa na njira iriku icio riboti ya tuko tukimana nacio muthenya wa umuthi kuma county ya Naikuru na muthia mathaini macio mangi mahoini uko tukurehera riboti icio na njira ithiranite nimo tuli na mokuma county ya Naikuru maria meguthi na mbere na kuhanika meguthi na mbere na ukunuka no tuguthi na mbere na ukumenyithio ha mutambo-ini wa Kameme TV kuma county ya Naikuru ngogi gucoke muno wa studio kuri mundu gwitwo Geshua Kariuki andu ya muri wa kwambisha mundu gwitwo Kigothwa Mwangi ritwa ria kwangetwo wa ng'ombe wa Maina kuriwe wa Geshi. Thengio muno wa ng'ombe wa Maina ni undu wa rugano ru na tukorwo tugithii na mbere na gukuririkania uhoro wa social com muthi no nginya gunengera mundu ungi kimanjika ya ciringi 50,000 today ogwika atia uguthi thiini wa mpesa paybill wandike namba eno 7010 account ni mwandike Kameme utume kana ugure tigiti wa ciringi 100 shillings only ukorwo ngikunengereria by the next time ngirikia show ino ngunengereria mundu ungi ciringi 50,000 na ni nengereirie Alex na thii kugura indo ciake cia thitima riu niwe we next egwika atia paybill number 7010 account name Kameme ucoke wandike tukorwo tugithi kuria kwi wahu kaunti-ini ya Nyeri kuria arauga andu ni marerwo memenyerere muno ni undu wa mitino ya barabara tondu ni thiete na mbere na kuingiha na njira nene. Wahu wa Ngugi, good morning. Good morning wa Geshi wa Kariuki na ndi mwega biu kiroko kia muthi tugikiririo wega kaunti-ini ya Nyeri tukiuga tukiroke wira mbere maundu maria mangi mothe turicokeria ngatho ni Ngai ni undu wa kiheo kia muoyo na uguo akorwo kiuga nima muingi kana huthiri andu aria mahuthagira bara ya kuma Nyeri guthii na Nyuki ni moritio makorwo makimenyerera kuona bara iyo ni koretwo ikigia na mitino ica ikuhi na magakiurio ati aria othe mahuthagira bara iyo either aria marathi maguru kana aria maratumira ngari makorwo makimenyerera. Wagicoka Kariuki na mwiruru wa Kameme TV bara iyo ni koretwo na ikigia na mitino ica ikuhi na mutino wa ica ikuhi urari wa hwai wa ira kuria county commissioner wa Isiolo arakorirwo agikigea na mutino wa barabara ona gutuika kwa ihinda riri ni aramukira urigitani thibitari-ini umwe guku kaunti-ini ya Nyeri nikora ikorirwo na mundu umwe agigite muoyo wake thiini wa barabara iyo na nikio county commissioner wa county ya Nyeri nigukoretwo ngigerania gwethana nake kiroko kia umuthi no ikorwo ari mucamanio-ini nginyagia ihinda riri ari mucamanio-ini na agikorwo akinjira kugerera na njira ya thimu na utuika ni agikorwo akiruta ndumiriri ica ikuhi akorwo akirekereria ndumiriri na andikia mohoro akuga ati andu memenyerere muno makiria gutwarithia ngari barabara-ini ria ya kuma Nyeri guthii na Nyuki na kuona kiumia kihituku ni kwari na mutino uria wakuruhanirie nginyagia bodyguard wa muteti umwe guku bururi-ini na maiko magigite mioyo ya Wagicoka Kariuki barabara iyo muthenya wa ira niragiire mutino iyo ni agite mutino na muthenya ucio ungi na hau niho arugamiriri nginya kanitha atongoria makanitha matiganite kaunti-ini ya Nyeri makiuga ati makorwo magitabania mucemanio wa mahoya kana makorwo magikiungania aria makihunjagiria na makanitha mao makorwo magicemania au magitabania igongona thiini wa barabara iyo nigetha gukiona kana hihi mitino ino ni ukorwo ikinyihanyiha no kwa ihinda riri Wagicoka Kariuki ndumiriri rutitwo ni andu memenyerere aria mahuthagira bara iyo na metekire ukorwo makirumirira mawatho ma bara na andu makorwo makimenyerera kana makorwo magitekea magitwarithia ngari barabara-ini kuona o hindi guti mundu menya na kwiragwo muikuyu augire ati mutino nduri njamba na koguo ngikimenyerera ukorwo gitwarithia ngari wimenyereire barabara-ini
no gugikorwo ikigitira mutino muoyo waku na muoyo wa mundu ucio ungi. Kwa ihinda riri wa Ngeshi wa Kariuki na mwirori wa Kameme TV, andu aria makuireire barabara-ini iyo kwa ihinda ria ciumia ithatu ni makiria ya andu makinya makiria 15 kũringana na ndumiriri tukihetwo kana ndumiriri rekereirio nyumba cia mohoro makiuga ati kwa ihinda riu iyo ni meo mingi uriire hau na koguo gutiri undu ungi thirikari ingika ona magikiiga borithi ona maigiki undu uria ugikorwo ukihonokia andu na mioyo ya andu ni andu gukorwo magikiri na ubaciriri barabara-ini. Wa Ngeshi wa Kariuki ni jetereire county commissioner korwo kiuma mucemanio getha tugikorwo tukiaraniria nake na utika mwerekeri wakwa aranjira mathaa makwa ni mathira na koguo ngucokerie mwaro getha ukorwo ugikihungura county iria ingi utari uraingira. Nie guku ni county ya Nyeri na ndi ndacenjia ritwa tugicemania muthenya wa Jumatatu. Wa Ngeshi wa Kariuki, mwaro ni waku. No wago gitutanathie kuria mwena wa Laikipia kuria nguo ithiete na mbere na guthumbura andu ndirakuririkania uhoro wa ngothi yaku ati ona ungikira nguo njega wina ngothi njuru gutiri undu ungikorwo ugika ona nduigua wina confidence na ngikorwo ni uguraga nguo na ya 10,000 na ndukamikira rucio ri ngothi yaku aga kumimenyerera niki na niyo ekwendagia ona utaritie wihurite thundo wihurite munyegerera wihurite dark eyes andu ana kuria Nyandarua makoragwo mahite ni riua sunburns na ba na ki ni ihinda ria gutheria ngothi yaku na maguta kuma gwa Fetch Organics Mario nani ndihakaga na ga-proof ni mega muno makiria ugukorwo ukigura face cream thafuni body butter hair butter maguta ma stretch marks maguta ma mild metagwo skin tags vitamin E ona maguta ma thuri ma njuire ni undu wa thuri aria maragia kihara mari ciana nini muno makiria ni undu wa dandruffs mena maguta ma njuire ma mutwe ndenda ukorwo kimahurira thimu mena maguta 100% organic mathuthuritio na makarorwo na makahitukio makahuthirwo ni andu aingi muno makiria mahurire thimu namba na nigetha makurehere to ni marehagira mundu o kuria uri kana umacerere Kibo town opposite Kibo Ruiro opposite Nibs Technical town ya guthie stage ya guthi mwena wa town stage ya Lofa mahurire thimu namba 0769 507-696 0769-507-696 kana 0111-382-118 0111-382-118. Fetch Organics, your skin is your signature. Mithondeke nigetha mundu agakuona ona takwariria kamenya wi mundu wi sawa sawa. Tukorwo tugithi kuria mwena wa Laikipia kuria wakiere nake mwari arathie na mbere na gutwira andu amanguo uria magiyetwo ni nguo mwena ucio. Good morning, Waboi kuriwe. Thengio muno Wa Ngeshi ndirakwamukira wega guku kaunti-ini ya Laikipia itura ria Manguo Igwamiti ward kuria aikari aitura riri makoretwo kwa ihinda matangitwo ni thina wa nguo otoria magitite itura riao ria nguo na otoria mwiroreri wa Kameme TV Wa Ngeshi urakionera rui ruru rwa Ewasonyiro ruria rukiumite kuma Lake Olborosat niruo rugikoretwo rukinyamaria kana rukuite nguo iria ikoretwo ikinyamaria aikari aitura ria Manguo kuria magitariirie hi mitangiko yao na ta hi kwa ica ikuhi ugakorwo kiona ati mwaka uyu ni gukoretwo na makiria ma ciiko cia gukorwo magi mundu akinyitwo ni nguo kana hihi agatarurwo kana hihi agakorwo agithecwo ni nguo na gutigwo na nguraro njuru ta mwaka uyu na giko kiria gikiri kia ica ikuhi ni kia mutengeri uria uikaine ta Edwin Mukawo uria urakirumirwo kiuma kihituku na agikomete wodi arakiumire wodi ya Nyahururu agitwarwo wodi ya Naikuru na gukorwo nginyitanira na muikari umwe wa itura riri uria kwa akirumitwo miaka ya hau gatene agitutaria hihi akirumirwo na njira iriku na hihi thina uria ugiukite kumania na ica gitangiko kiu gia kurumwo ni nguo ni ririku kwambiriria na ritwa riaku ndetagwo Patrick Chege Kimata ni ndarirwo ni nguo kuma 2013 na kuma hindi iyo ri na kuma hindi iyo ndatwika thirikari igitwika ati ni kundeithiriria ni ndatwikite ni nditwo ni nguo na ni ndwikite na ni ndiraigua nginya andu bado no kurio marario na ni makite muno ni uhoro ucio muno na no ndroria thirikari uria igikorwo ikindeithiriria tondu kuma miaka iyo ndiri ndatwika ati ni ndwikite na uhoro ndwikite wa guthiururuka
o guthiaga kundu na kundu no gutumwo ndumagwo kundu na kundu na ndi ndatuika ni ndaguteithika. Riria wakorirwo ugitarurwo ni nguo na mwaka ucio wa 2013 wakorirwo ukiamukira uteithio uriku kumana na thirikari kana hihi arata ni ariko makorirwo magiguteithiriria na njira nene? Ndateithikire ni gutuika ni family no yatuikire kunyitirira na nayo ikindeithitie nginyo haha. Thengio muno gukorwo ngikiaraniria na murugamiriri wa nyumba kumi itũra-inĩ rĩrĩa agĩtwĩra hihi thĩna ũyũ nĩ mũgeretie hihi kũhũra riboti kana hihi mũgeretie gũteithĩka na njĩra ĩrĩkũ nĩkĩo gũtigĩrĩra nguo ici itiramũnyamaria? Njĩtagwo Karanja, niĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, nĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩire as a chief elder, no ndĩrenda kwaria njuge atĩ itũra rĩrĩ ritũ nĩ tuonete thĩna mũno igũrũ rĩgiĩ andũ gũtũra marĩagwo nĩ nguo, no rĩu nĩ tũrecirie ta gĩkundi kĩrĩa tũreũmbire kĩa andũ 15 nĩgetha tũnyitanĩte na Mr. George umĩte Nairobi nĩgetha oke atũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩiriga itũra rĩrĩ na Sora, no nĩ tũngĩũria nginya ona gavana we mwene anyitane na ithuĩ kana atwĩte nĩgetha tũhote gũteithania tondũ tũtingĩka ũndũ ũyũ tũtahotithĩtio ona tũtahetwo rũtha nĩ gavana, no nĩ tũraigua ruo mũno rĩrĩa tũrona atĩ wiki ĩyo ĩngĩ harĩ mũndũ warumirwo nĩ nguo harĩ Magu primary mũtengeri nake no ararĩirwo nĩ nguo agĩtengera na mũtengeri ũcio nĩ arathiaga gũtindana. So koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ twĩna thĩna itũra rĩrĩ tondũ nguo itirĩte mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ nĩ ituĩkĩte cia kũnina andũ na nginya thigari cia game gũtirĩ wĩra iratũteithĩrĩria nĩ tondũ game nĩcio ciagĩrĩire gũcunga nyamũ ici ciao, na rĩu rĩ game matuĩkĩte a kũrekereria nginya ona arĩa marathiĩ thibitarĩ game ona matiracurika ona kũmarĩhĩra mbiru cia thibitarĩ. Okorwo nĩ mũndũ toĩ ũretwo mundu ũyũ warĩkia kwaria haha atũrĩte nyũmba cia gũkombora nĩ kwĩhangia ehangagia, gũtirĩ mũthirikari ona ũmwe ũgeragia gũka kũmũrora aikarĩte atĩa ahana atĩa ateithagio nĩ andũ arĩa marĩ itũra, wantiga gũkorwo nĩ mwene buroti rĩrĩa amenyire thĩna ũrĩa enaguo akĩhana ta mũhe nyũmba aikare, rĩu nĩ atuĩkĩte mũndũ wa gũgĩa na thĩna mũingĩ mũno. Thengio muno Karanja, ũguo nĩguo gũgĩtariĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Maguo wa Ngeci. Aikari aya magĩtarĩria hihi gĩtangĩko kĩao kĩrĩa gĩkoretwo kana makoretwo nakĩo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ makĩhoya hihi no makorwo magĩteithĩrĩrio na hihi ona okorwo gĩkundi kĩu nĩ magĩbangĩte makahoya atĩ no makorwo maikarĩtio thĩ na gũteithĩrĩrio mũbango-inĩ ũcio wao wa kũiriga rũĩ rũrũ nĩkĩo gũtigĩrĩra gũtirĩ na gĩtangĩko kĩngĩ kĩroneka. Ũguo nĩguo gũgĩtariĩ kaunti-inĩ ya Laikipia itũra-inĩ rĩa Nguo, na ngĩcokia mwaro mwena-inĩ wakwa studio na handũ-inĩ ha mũri wakwa Bishop Francis wa wĩra rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Thengio muno wa Kĩere, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo na nĩgetha andũ acio matigakorwo hihi magĩthiĩ na mbere na gũthumbũrwo nĩ nguo icio na mĩtũrĩre yao ĩcokererie gũkorwo na thayũ. Reke tũkorwo tũkĩheana ciringi 50,000. I told you nĩ gũkorwo ngĩneana ciringi 50,000 kuma gwa Socialcom, na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa Paybill ũkorwo ũkĩandĩka namba 701010 701010 ũkandĩka rĩtwa Kameme account name, ukagura tigiti wa ciringi 100 tu ukorwo wi mwe waria mekwihotanira 100,000. What are you waiting for? Na riu ni hindi ndenda gukorwo ngineana na uri rathaka maita maingĩ ona twathi off ya no megukorwo magithie na mbere na gukorwo magikunengereria. Reke tuone no wa hotana ciringi 50,000 tururururu. Hello Susan. Yeah. Hello, how are you? I'm very fine, thank you. Kwana tero shine. Gũtirĩ na ũru. Rĩu ndĩraigua atĩ nĩwe wecindanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000. Ĩĩ nĩ nĩndehotanĩra. Ai niĩ anga ngũrĩkie cũ njũke gwaku. Karibu mũno. Ũkoretwo ũgĩka atĩa? No thakaga na ira no ndĩrathakĩte. Ĩni. Ũrabanga gũkorwo ũgĩka atĩa na mbeca icio? To ũkĩongerera biacara. Nĩguo ũkorwo na biacara ĩrĩkũ? Ndutaga haha Santon Kasarani. Koragwo na biacara ya thoko. Na kaĩ ũtaraigua tot nĩkĩ kĩratũma wĩiguĩke ta ũtarĩ mũkenu? Ndĩ mũkenu mũno. Otherwise ũkwĩra andũ meke atĩa? Ngwĩra andũ matigakue ngoro na menderee gũgĩthaka. Nĩguo. Na mũthako ũyũ nĩ wa ma.
Congratulations, Susan. Thank you very much. Gakuririkania uguthie thiini wa M-Pesa pay bill 701010 wandike Kameme ugure tigiti wa ciringi 100 only. Gathie na mbere na gukwira uhoro wa Maono Land Limited ni undu wa gukorwo kigwatira mugunda kuria Thibiri Kinamba kilomita 6 kuma Thibiri town. Muthenya wa rucio nirio mena offer ya ciringi 80,000 50 by 100 ukariha deposit ya 40 icio ingi kahora kahora. Rucio ni magatwarana na mena open day muthenya wa rucio na nirio offer irathira. Ndugithio nyite buroti yaku urihire hau angikorwo wewe uria wa kuona na kuhutia. Namba ciao cia thimu ni 0701 92 92 92 0701 92 92 92 kana 0725 933 308 0725 933 308. Maono Land Limited, purpose with a destiny. Nguririkania uhoro wa maguta namo Fechi Organics ni undu waku ukorwo githondeka ngothi yaku na nigetha ngothi yaku yagirire ugetikirika ngothi ya uthiu ya njuiri ya maguru mwanake wina njuiri wambitie kugia kiria kindu gitagwo kiharana wina miaka 25 ni ihinda ria kuria gucokereria ngothi yaku na maguta ma kimirira nigetha ukagia na confidence tani uthiu waku ni mwega ngothi yaku ni njega njuiri yaku ni njega uguthie kuria gwa Fechi Organics makukorwo magikunengereria maguta ma kimerera kana habo igana kwa igana. Mahurire thimu na nigetha makurehere maguta mau 0769 0769 507 696 0769 507 696 kana 0111 382 118 0111 382 118. Makoragwo haria Ruiru Kibo opposite town stage ya town haria Lofa minibus ikuagira. Wakinya hau hore thimu na nigetha wingire nduka ini yao. Na we utangihota gukorwo githie we kundu nja wa itoka cia Kenya kundu kuraihu ni matwaraga na matatu araniria nao na nigetha makurehere 0769 50 76 96 na nigetha ugie ngothi yaku ithakare tondu reke ngikuire ona ungikorwo na nguo ya mugorwa ihana atia utari na ngothi njega ndukoragwo wi sawa uiguaga o ta mundu arakurora ngothi yaku. Make your skin Fechi Organics. Your skin is your signature. Mithondeke riu we Sony M ndakuona haha ugikira kuhana atia kwega ni weka wega ni watutukaniria na you look very beautiful. Thank you. Ndukimageithio maririkanie tondu masaa nayo imesonga kusonga. Demarika ndemere thengio ni kuni watch. Yes. Wanaweza ni follow kwa Instagram at DJ Soniem, YouTube DJ Soniem, Facebook DJ Soniem. Yes. At YouTube DJ Soniem, Facebook DJ Soniem, Instagram DJ Soniem. DJ Soniem. Mundu urenda gukorwo agikurehera riri mundu urenda gukorwo agikurehera gukuhe show kana gukuhe uhiki namba ya thimu no ahurire 0701 596 670 0701 596 670 niguo. Yes. Thank you, God bless you. Thank you. Kuririkania horo wa Fechi na nigetha turikiririe ria mwisho. Kuririkania Fechi Organics niyo maraguthondeka ngothi yaku gaikara we mwa nduthio macererera nigetha mathondeke ngothi yaku kagia confidence ugakorwo githio guo gitiaga we muthaka tondu gutire mundu utombirwo we muthaka thina ni ngothi shida skin sijui sunburns sijui dark eyes sijui nini nywele ilikatika ukanywa box rudiria nywele yako na ngozi yako na maguta ma Fechi Organics makimerera face cream mena face cream body butter hair butter stretch marks skin tags vitamin E maguta mathuri mothe nigetha makorwo magiguthondekera ngothi yaku makoragwo Kiboruiro na ni matwaraga kundu guothe haria uri ukumahurira o thimu ino 0769 507 696 0769 507 696 kana 0111 382 118 na no marumirire thiini wa page yao ya Facebook ya Fechi Organics. Fechi Organics, your skin is your signature. Your confidence. Ginyagia made, God bless you. Jitwa Gishua Karaoke, DJ Sony M, take it over, take it over, take it over. Take Told my love that love. She talks out the coco. She want know the coco. Yeah, but I want to give you some love. She talks out the coco.
she still want know the cocoa. Yeah. If money not there, now wait till she get up. She tell me say she got run away. She got run very bad away. Yeah. As the rubber don't there, the baby come the mail. See the baby don't come again. You don't forget back in the days. I've been there beg you to try. Reason with me. If I don't get today, I go get time tomorrow. I think you want me to die. It's not easy for me. If I don't get today, I go get time tomorrow. What have we do to get your love?